na kuruithio kwa airĩtu na atumia nĩ iragĩa na umithio thutha wa atumia 15 arĩa moĩkaine mũno nĩ ũndũ wa gũtabania gĩko gĩkĩ kĩa magigi kumbũra mehia mao na kũhera mbere ya Ngai na mũingĩ kaunti-inĩ ya Pokot ithũĩro. Hata makanisa imekataa maneno kama hiyo, hata Mungu nakataa kumwaga watu damu. Atumia acio mugĩte atĩ thakame ĩrĩa makoretwo magĩita thutha wa kũruithia airĩtu nĩyo ĩtũmĩte ciana nyingĩ cia tũirĩtu gũteanĩria mathomo mao na kwaga gũkinyanĩria iroto ciao na merirĩria ma ngoro ciao. Ĩndĩ rĩu nĩ merirĩte na gũteanĩria ciĩko icio. Jaribu watoto wetu ni watoto wetu hapana soma mzuri, kwa maana hata mtoto anaanza kusoma kupika hata darasa ya 7 unaanza kuona wengine na ketaketa, unaanza kutuba nini msoma, naenda kuketaketa kwa huko nyumbani. Kumbe si hata watoto yetu hajasoma wazuri kwa sauri ya kutairi. Indo iria irahũthĩkaga gũtabania ciĩko icio hĩtũke na mahinda nĩ itetwo nĩ atabania a ciĩko icio kũrĩa mugĩte rĩu nĩ metĩkĩrĩte gũcokerera Ngai, mahĩtĩte makiuga nĩ merirĩte na mũndũ o wothe ũngĩkorwo na rĩciria rĩa kũruithia airĩtu nĩ meharĩirie wega kũhũrana nake. Kisu kabisa. Si akasema kisu asindwe kwa nje yetu kwa jina la Yesu. Atabania a ciĩko ici makĩaria na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya West Pokot na Baringo mugĩte atĩ rĩu nĩ mataũkĩtwo nĩ hathara ĩrĩa mararehagĩra ciana cia tũirĩtu kuona aingĩ ao marĩkia kũruithio marahikithagio kĩa hinya nĩ aciari ao nĩguo matwarĩrwo rũracio na kuona ici no ciana cirakoragwo cikĩingĩria thĩinĩ wa kĩhiko mahĩtania na athuri ao marambagĩrĩria kũruga njohi ngananie na kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩguo megwatĩre irio. Watoto wetu mingi ile sisi metairiwa metangatanga mingi sana, kwa maana amekuja kukuta nyumbani na kula nini kwa nyumbani ni yeye naanza kutengeneza sana pombe kwa hapo, alafu ni watoto nimepata kitu ya kukula. Ni shida yetu sasa, mpaka sisi akaona hii maneno nimekuwa sara kwa sisi. Ruben ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Pokot Outreach Ministries nĩ acokeria atumia acio ngatho nĩ ũndũ wa gũteanĩria ciĩko icio na kũrĩa atanatigwo na thutha gũkũmithia macibu arĩa makoretwo makĩoya mahaki na gwĩtĩkĩra ciĩko icio ikorwo igĩtabanio. Na viongozi wa kiserikali kama chiefs ambao tumesikia habari yao ya kwamba wana kula lungula na wanapatiwa pesa na wananyamazia mambo haya ama wanapatia ruhusa sasa watu kufanya kazi kama hilo, na mimi ningependa kukashifu na kuona gũtirĩ wĩriraga gĩthiĩ ta gĩcoka. Atumia aya nĩ merirĩte mũno na marauga atĩ onao matingĩthũra kuona ciana ciao irĩ ndagĩtarĩ na atongoria wa wabici-inĩ nene. Naomba Mungu tu nisaidie watoto wetu asome, labu nipate daktari, labu nipate watu ule wakubwa kubwa kwa ofisi, kwa maana sisi tumeona hiyo kitu ni kwa mbaya. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.